Ituria kiha na maithori nireumbite itura ria Karwangi gicigo-ini kia ubunge kia Mwea hindi igongona ria mathiko ma Millicent Mũthoni hamwe na ciana ciake aria kurerekana moragirwo itura-ini ria Kathata mwena wa gicigo kaunti ya Kirinyaga. Mwikũĩrwo wa ngero ĩno ni Paul Mũrage Njuki uria niwe muthuri wa Millicent Mũthoni na ithe wa ciana 4 iria nacio kuratuĩka niwe wacũragire na nicio Nelly wa wĩra wa ũkũrũ wa mĩaka 13, Gifton Bundi wa ũkũrũ wa mĩaka 7, Shalmith wa Bui wa ũkũrũ wa mĩaka 5 na Clifton Mũrage wa ũkũrũ wa mwaka ũmwe. Hindi igongona riri family ni tugirite ikinya rire rikinyukitio ria gutigirira kihoto ni kioneka gia kiria giatumire Paul Mũrage Njuki uria witikirite niwe woragire mutumia na ciana ciake 4 na ithanwa eki giko giki ona gutuika marina muigwo ungi iguru wa kironda kiria gitari kirahona kuona magicaka ya andũ ao matirari na gwa guthika Millicent hamwe na ciana ciake thutha wa mũrũ wa nyina wa Millicent kugiria mathiko mugunda-ini wa ciari ao mwena wa Kianjiru itua riria rikiritwo muhuri ni igoti ugituika nyina wa Millicent ndari na igai mugunda-ini ucio. Andu acio othe metagwo thirikari mamake sure family ino ni yona kiboto kiao tondu riu bena mathina meri mwana wao ni aroragirwo na ciana ciake macoke makaheo stress ya guthikana kuria magiro guthikana koguo ni mahetwo ruo ruingi muno maita meri wage ute mundu waku ucoke ugirio guthika mundu kuria kwagirire na ni kwanyu. Maundu mani matuhete thina muno ni undu hindi ria Millicent athire tweciragia andu a family ni megũcooperate tondu hau niho twari only to find that ni maregire gũcooperate na magitwima kundu gwa kuthika kazi ni itu. Mumemba wa family ya Millicent Rose Jerry niwe werutire kuheana gicunjĩ kia mugunda wake kiumbe haria mathikitwo kaburi-ini kamwe niguo kunina kigiriko na wagagu uria ukoretwo ho. Family ikirigwo niku ikuroria endwa ao kuona kumaikaria moshari nginya riria cira wa mugunda ugatuithanio no thogoro ungi munene kuri family. Na riria gwakinyire kundu wa guthiko Mwea ni maregire athiko mugunda uria wagiriire wa family magithi maika succession me andu anko meri na mutumia wa Mwea wakuga mugunda no wao riu cira ui igoti-ini na nikio maragire athiko kundu kou riu ndingienda ni ndona handu wa ciana ici thi na mbere na guteseka matire na mbeca nginya mbeca cia kuriha moshari maikaraga handu gacagi ndona mbere mahe mugunda wakwa mathike cimba ici kesi igethiaga na mbere. Ihinda-ini riu mwikũĩrwo wa ikucia ya 5 Paul Mũrage Njuki aingirwo njera-ini ya Kirogoya na erigirirwo gugakinywo igoti-ini tariki 24 mweri wa Januari mwaka ukite. Wa Jirometa Inoro TV.